Kwarita rĩngĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo MUSYOKA nĩaheanĩte dalili atĩ kĩoneki gĩake gĩa gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa UPRESIDENT mwaka wa 2027 kĩrĩ o muoyo. Na nĩanĩrĩirie atĩ nĩakwambĩrĩria gũthiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kwaranĩria na mũingĩ na anyiti itemi wĩgiĩ kĩoneki gĩake. The Executive Council do not have the mandate to endorse a presidential candidate at this stage. But nothing prevents that presidential candidate from covering the length and the breadth of this country, introducing himself, consulting. Those are the words. Wiper Democratic Movement has a leader who is fit for leadership of the country. We will present his candidature to the party organs in due course. Kalonzo augite ati ona ciama ingĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya AZIMIO nĩciambĩrĩirie gwĩthagathaga na njĩra ya kwandĩkithia memba erũ, akĩheana mũhiano wa kĩama kĩa ODM na ũguo akiuga ati ona Wiper ĩrĩ ona wĩyathi wa kũheana mwerekera wayo. I respect each other, but nothing bars from ODM from saying we want to move in this direction. As you heard me say, they're already recruiting, they're already strengthening ODM. And so, as far as Wiper is concerned, they are very clear on the way they want to go. The Wiper Democratic Movement will intensify its ongoing nationwide party membership recruitment drive. The party encourages its members, supporters, and all Kenyans to join in this journey towards building a better and more prosperous future for our nation. Itua rĩa Kalonzo kwanĩrĩra mũbango wake wa kĩũteti nĩrĩranjĩrĩirie gũtaũrwo ta rĩngĩcũngĩrĩria mwatũka thĩinĩ wa AZIMIO, no Kalonzo nĩaugĩte atĩ gũtirĩ na njatũkano na atĩ ngwatanĩro ĩno ĩrĩ na ũrũmwe. No such thing as AZIMIO la Umoja coalition falling apart. It's all in people's imagination because we are committed. We are committed. Differences of opinion here and there do not translate or cannot be taken as problems within the coalition. We are very determined, more than ever before, to forge a unified position as AZIMIO la Umoja One Kenya. Kalonzo MUSYOKA's servant leadership resonates with all Kenyans, offering them a compelling vision and a renewed hope for the failure of our great nation. Kalonzo aronekana gũkorwo igĩte gĩtaro kĩa Mount Kenya ngoro-inĩ yake thĩinĩ wa mũbango ũrĩa arĩ naguo gũkũ agĩtetera ngwatanĩro yake na Mount Kenya. Please watch that space. There's that amazing undercurrent, and people like today I've just received Bwana Kingori, who was the number 2 in Laikipia, right, joining the party. Of this country together, because we believe that we are the uniting factor and we are the de facto President 2027. Rita rĩa mbere Kalonzo ahĩtahĩtanĩire gĩturwa gĩkĩ kwarĩ mwaka wa 2007 na ithurano ithatũ iria ciacokire kũrũmĩrĩra thutha ũcio anyitire mbaru mũtongoria wa AZIMIO Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa GUTIRI.